Githe ndwatigire mwini Samido ni undu wa marakara. Rĩu wĩrorere wone ngari yake ĩrĩa aragũrire njerũ, rĩu nĩyo aranguwa nayo. Ũkũigua ũguo Edi Derito. Ĩno ti mĩario yakwa, hĩndĩ nĩ mĩario ya gũcũgĩra ngũĩ kuma kanua-inĩ ka mũteti Karen Nyamũ. Gũkũ Karen akĩmĩtũngia mũtumia wa mbere wa mũini Samido, aingĩ aitũ tũĩ ta Edi Derito. Itanakuonia mĩario ĩno ya gũthirĩkia Edi, mĩario ya magigi-inĩ ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩgĩtuthũra gĩcanjama gũkũ ng'enda-inĩ na ĩgatiga andũ aingĩ magegete. Niĩ no ngwĩhoe na gĩtĩo kĩnene mũno mũno makĩria wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ, na ndũgakĩriganĩrwo gũkorwo ũkĩhihinya gakengere nĩguo ũkamũkagĩra mohoro ũkĩrĩ wa mbere hĩndĩ ciothe rĩrĩa twekĩra marĩa marakunũka gũkũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mũteti Karen Nyamũ, na thengia wake gũkorwo agĩtunya Edi Derito mũthuri wake ũrĩa nĩ mũini Samido, na Karen agĩtĩkĩra gũgĩciara na mũini Samido. Karen kuma hingo ĩyo nĩ atũire agereirie mũndũ ũgwĩtwo Edi Derito maũndũ-inĩ maingĩ na maritũ, harĩa akĩendaga gũkorwo agĩkĩonia Edi Derito atĩ rĩu onake nĩ atuĩkĩte mũtumia kamiri wa kerĩ wa mũini Samido. Ona thengia wa Edi kwaga kũmwarĩria nĩ marĩa akĩmwĩkaga ti rĩmwe kana merĩ Karen anatumũra gĩcanjama gũkũ ng'enda-inĩ Kenya kana ona nja wa Kenya, tondũ korwo no ũririkane Karen na Edi manenda gũkorwo magĩkĩrũa mbara ya mwĩrĩ kũrĩa mwena wa Qatar, hĩndĩ Samido akuĩte Edi athiĩte kũinĩra mashabiki make kũu, ĩndĩ tondũ nake Karen nĩ akĩendaga kuonia Akenya onake nĩ mũtumia wa Samido, akĩrĩhĩra ndege na agĩthiĩ Qatar gũtuthũra gĩcanjama kĩrĩa kĩagiranirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samido. Thutha wa gĩcanjama kĩu gũkorwo ĩkĩyumĩria kũrĩa Qatar, Edi Derito macokereria gũkũ Kenya na aingĩrire ng'enda-inĩ na akiuga atĩ we ndegwĩtĩkĩra rĩngĩ gũikara kĩhiko-inĩ Polygamous, na baadaye agĩkirĩra na agĩbanga mĩbango ya ũrĩa angĩeherera icanjama cia Karen na Samido. Na haha nĩho hakinyire handũ Edi Derito agĩtua matua ma kuma gũkũ Kenya na agĩkorwo agĩthiĩ mwena wa Boston kũrĩa Amerika. Rĩrĩa Edi agĩkinyire kũrĩa Amerika, nĩ ahĩtire na akiuga ndegũcoka gũkũ Kenya atĩ nĩguo akĩonagio matharaũ ni Samido mena Karen, na akĩanĩrĩra akiuga wega ta wega atĩ nĩ atiga mũthuri wake ti Samido, kũrĩ ũrĩa ũragĩciria nĩwe ũkĩrĩ na bata mũno kũmũkĩra Edi. Na agĩtigana na maũndũ ma Samido na Karen Nyamũ, ĩndĩ thutha wa Karen gũgĩtigĩrwo Samido eke nake ũrĩa egũkĩenda, nĩ anjirie kũiguithia mũndũ ũgwĩtwo Edi ũru na njĩra ya gũbangaga mathabarĩ makĩrĩ na Samido magũthiĩ kũndũ mwanya mwanya, na makĩria mũno makonagwo cukuru magĩcerera ciana cia Karen Nyamũ. Naguo rĩrĩa Samido aragĩthiĩ kũina nja wa bũrũri, Karen akamũbuataga, ũndũ ũrĩa watũmire Akenya aingĩ meciria atĩ wendo gatagatĩ ga Samido na Karen nĩ wakĩnyita thing'a kuma Edi akorwo akĩmeherera. Mũini Samido hĩndĩ ciothe oro mwaka mweri-inĩ wa Januari nĩ oyaga ofu na akauga ndekũinĩra andũ ambe akorwo agĩkĩhurũka. Hĩndĩ ofu ya mwaka ũyũ tũkĩrĩ mweri-inĩ wa Januari, Samido nĩ akorwo agĩthiĩ kũrĩa mwena wa Amerika akiuga atĩ athiĩ kũgeithia ciana ciake iria makĩgĩte na Edi Derito, na andũ aingĩ magĩkena kuona Samido atĩ ndangĩgĩtiganĩria ciana ciake. Na rĩrĩa Samido agĩkinyire kũrĩa mwena wa Boston, nĩ amakirie andũ na njĩra nene mũno mũno makĩria, kuona nĩ anjirie kuonagwo makĩrĩ na Edi gũkũ magĩkenagĩra, na Edi akĩanjia gũpost tũbica twao makĩrĩanĩra ndina makĩrĩ hamwe. Thutha wa Samido gũikaikara kũu Amerika, nĩ acokire gũgĩcoka gũkũ Kenya, na agĩcoka icanjama ikĩhana kaĩ ciakĩnyiha, handũ nginyagia andũ manjirie kuga atĩ Samido nĩ acokanĩtwo na Edi na ndarakĩenda maũndũ ma Karen Nyamũ. Karen onake nĩ akirire kuma Samido akorwo akiuma kũrĩa USA. Ĩndĩ rĩu ningĩ Karen hwaĩ waira kũhĩtũkĩra mũtambo wake wa TikTok nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩgĩkĩra video ĩmwe ĩrĩa ĩrakĩonania gũgĩcogera ngũĩ na gũcogotha Edi Derito, nĩyo na gĩthũngũ ĩgĩtagwo violence, harĩa Karen araugire na niĩ nĩ ngũkĩmũkuoti, me the only one riding in his new car now because
you decided to make decision out of anger. Akare ni nyamo, akare ikia na mitheko kuona ni araki menya, no araki shogotha, anigesha jamana kieda gotudhura. Thutha wa mashabiki make gukorwo makiona miario yake, mamenya no Karen araki geria gugitema, ni majete gukorwo makiruta mihwa mwanya mwanya, ania ni gwikoti andu aigana ona, aria ta uyo thutha wa kuona Eddie, amutigire Sami Doroho safi, oretie Karen, wa even after living peacefully, you can't let her be. Ogenake, thutha wa kuona uria Karen aragicogotha Eddie Delito, agakorwo agikiuga, Karen thought her leaving would make her happy. Sahi ameona hayuko happy. That is why bado anamchokora. Murumiriri unge agasupport murumiriri ucio na agakorwo akiuga ati, if she, Karen, was happy, she couldn't be trying this much to prove a point. Oyonake agakorwo akiuga, siwezi taka competitor kama huyo apei mtu amani hata ukimuondokea. Murumiriri unge akamucokeria na agakorwo akimwira ati, competitor kama huyu ni mzuri sana, cause it is clear she is not happy hata after kuachwa. Hii kelele sio ya mtu ako happy. Ogenake akera mutati Karen nyamo, why don't you leave her alone and let her live in peace? Alikuachia mume, what else do you need from her? Oyonake agakorwa kiuga, umeona bila violence how shine. Haya basi, kaende kaende, bora usimfuate kwenda Mombasa, upate the third kama last time. Karen, thutha wa kuona akiirwo ati no acemanie na the third, athiĩ na mbere gũkorwo agĩbuata mũini Samido, akahiũkĩrwo na agakorwo agĩcokeria mũrũmĩrĩri ũcio na agakĩmwĩra, ĩndĩ akamba gũgĩtheka, agacoka agathiĩ na mbere. Yani kuna watu waliamini hiyo story of Jaba. Brains are very rare these streets. Fanya challenge pia uache makasiriko. It is actually fun. Murumiriri ucio thutha wa kuona Karen uria akimucokeria, nake akera Karen oro rĩngĩ, hakuna za Jaba, ulijikibiza ukaachanishwa, ukaona utafute joho kutuliza roho. Wewe ndio hujianika poligami chiaride. Oyonake agatetera mutati Karen nyamu na koiga, Karen was busy with Chesang in golf event same night when Mogithi was going on. Mogithi master akakuja TikTok kuria. Thutha wa Karen kuona ndeto cia Chesang na ciakĩrehwo thĩinĩ wa njokanĩrio ĩno, na Samido nĩ arigĩte kuga atĩ Karen na Chesang mena ndũgũ ya kĩwendo. Karen akera arũmĩrĩri ciake, please keep Chesang out of your bitter mouths, you know nothing. Ogerereni yule mnajua, my fellow drama king. Oyonake agakorwo akiuria Karen, lakini surely what is all this attention seeking about? You got him plus also riding in his new car. Siwache mwenda tezi atulie aliko, and you enjoy your tomatoes peacefully. Most probably the mansion is no longer peaceful, and that's why you are attacking her to get your man's attention. Wa mwisho nake akorwa kihiga direct ino na akorwa kira Karen nyamo, some years to come, spare this video because it might happen to your daughters. What comes around goes around. Ehihi wane liriria gwikara hakuhi na Thika super highway, ugathiaga Nairobi umite gwaku mucii, ndugatangike ringi. Upscale Real Estate Limited twina broti cia mũigana wa 50/100 iria ciĩ kũndũ kwega kwĩna ũthii wa na mbere na ũgitĩri wa kĩrathi kĩa igũrũ mũno, na makĩria ma mothe ciĩna ready title deeds. Broti citũ tũrakwenderia na thogora mũbacĩrĩre, kũrĩa Juja Farm nĩ 450,000, nakuo Kamakis Bypass nĩ kuma ciringi 350,000 nginyagia ciringi 750,000, nakuo Rũirũ Mũrera nĩ 800,000. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria o ũndũ ũmwe na site visit, no ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0725636341 kana ũtũcerere Rũirũ Kimbo Re Center kũrigania na Nibs College.